Tukiarie. Ndoka kuhoya muhera nundu wa maundu maria ndiraririe. Yani nywe mutikana rekanira. Mutingihota wikara nyumba imwe mutekuhitania. No tuhote. Uracirani hana turitu tutuhenagio na mucere na ngukui. No ngoko ndakunyita diki. Jabali, tiati tondu we tall, rich and handsome nira maanisha ati nini ukuhingisa. Taka huwe, uma uthie. Hey, are you serious? Dauga ume. Niki kirathie na mbere haha? Siro, Nie na Moon turaruite. Triza Ariama. Ajira ndakwenda kunyona. Na niguruta ihurere. Na tondu ciothe wari mahitia. Atia? Ajira uguo. Okay, mwihakio na ndiranogio ni maundu maya. Ona ndenda guthii kuoha mirigo. Haya, bye. Guy, we serious. Ona ndungijuria ni ku ndirathii. Tiga kurira. Mai maitika matioyagwo. Ngwika atia? Horera. Abe uthie withambe uhuruke. Arafu uthie riko carie kindu ngiria. Wahorera ni tukwaria sawa? Hello, murega. Ni njitagwo Triza. Ndina miaka 20. Okay, ndina miaka 23. Reke tutuge ndina miaka 23. Nini ni mwene nyumba ino. Nini ndihaga na njikaraga na arata akwa na nini muthaka muno. Ona inyu ni murakionera. Na arumene manjethaga. Iya. Terethia. Niki ureka na kamera yakwa? Kini Triza. Kiririto riaku. Hi, njitagwo Wanjiro na ndutaga wira kwa ndege ta cabin crew na nini mwene nyumba ino yothe na njikaraga na iritu arata akwa eri na nini ndimarihagira nyumba, nini ndimarihagira thitima, ngamagurira irio, ngamarugira. Reke tuge kindu giothe mendaga nini metagia. No akigano. Niguo akire ni ndihaga. Kariki bureka. Na nire kejige kaudu. Nie jeta. Ni muhoete. Geito hoe. Nituoka mbere yaku. Niki kiuru nawe. No akora nturenda kuhoithio. Gai, mugikate maundu mutahoete inyuĩ. Riu niki ngucanio. Onawe no ukwirita oe kamera yakwa. Hairu maciro niki tarore uthukagiria maundu. Nie. Yo Tuikaranie nguona toko. Ona mundu ndangigea peace of mind. Ndegene stress taratira. Twarahio hamwe ninge toinokia na ninge ihingirwo hamwe shiro mwe hakiko imena terethia maiguithaniria mata moru no manyoka marerana tioneka gĩtigĩ. Halo mitambo. Kwero te baba itu. Wiko. Ngwenda gũndeithia nini ya andũ haingĩcana kidogo. No njuke gwaku ngome thikũ ta 3 ũguo. Hatina thina no ngome hau gĩtĩ-inĩ. Wa. Ndũkĩngombere 1000 njoke gĩcagi. Rĩu kũndeithia atĩa? Hello? Hello? Hello?
Kai. Sospita ndamukombeire magana meri miaka iri mithiru na ndari andia. Ni hinda riake ria kuriha riu. Oire ndathie gukweterera o kamera. Sospita. Kai. Yani o hindi wathie kumera riua rikara ukoma. Guthie o karima ngagwa. Ino nyumba ndingĩikara ringi. Ĩihũire magerio. Bye. Hello, Pastor Tony. Arogoco. Nĩ mwĩhaki nĩ harĩa ndĩracenjirie na bado na ngũhũrĩre. Tũrĩ o kuo ithuĩ no gũtindĩka tũratindĩka. Pastor, ndĩna kaũndũ karathumbũra. Nĩwe mũirũrĩ wa Shiro. Mũirũrĩ na Teresia makoretwo marĩ arata kwega mũno. Ũrĩa ngwendaga nĩ ũtũhoere ũrata witũ ũtũre. Thank you. Amina. Tidie wega. Ugatriza. Kaĩ wĩkũ? Nĩ thire kũndũ na gũkũ kũhorera. Ũgathi kũhoreria meciria maũndũ mathũkĩte ũguo gũkũ. Kamenya niĩ kũu nĩ kũmboete biũ. Maũndũ mathũka mũndũ ti kũroraga, aikaraga kamathondeka. Arafu Tucemanie mũkawa wa Fan City, tũbange maũndũ. Koteaga mbaũ. Kũu niĩ ndingĩũka. Ndũkũnjigua i. Ũrenda Ciro amenye itiguo? Reke ndĩkĩmwĩre. Aca. Tawa nĩ ngũka. Njuke thaa cigana? Ndagĩka ta 20. Okay. Sawa. Yo Tuikaranie nguona tokorehe orimu. Yo Tuikaranie nguona tokorehe orimu. Tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe. Turithie hamwe. Suzi, Haki no ndeithie na thimũ yaku hanini hũrĩre mũndũ. tondũ nĩ ũrahũrĩra. Katarĩ Kim. Ndĩrakĩmũhũrĩra na ndaroya. Maybe thimũ ndĩrĩ na mwaki. Kuma ira na no menya rĩa mũico tũraririe aranjĩrire ndaranyenda na ndarenda mwana. Tiga kũmaka. Ithuĩ tũtirĩ haha. Maũndũ mothe megũkorwo me sawa. Ndige kũmaka nĩ ũkũhikia. Aca hũrĩra. Nĩ ũkũhikia. Suzi, hũrĩra na ũtige kũrĩra. No Kim. Kim nĩ akanyona. Suzi. Hũrĩra. Kim no kinya kagũthwo nĩ ngwa. Mũndũ ndaugaga ũguo. Hũrĩra Suzi.
niki Alio mteja. Wehera ijira. Wehere. Ehera. Gaka niki kirakariria? kiwe We niki kirakuriria? tutigane no ri ongi Niki kirakuriria? Nukunywa coro? Guku ti daycare. tuthie Gaka ni gatwehereire stress na ngioka ndigagakore guku. Na mabagi mahana gicagi. Nuna kinya Trisa ndaranyenda. ucio koragwo gutigana ke teko guoyo uthi uhuruke ni tukumenya uria tugwika ni sawa Niguona toro. ukwaga toro niki niguhurira Kim mundu mothe ni mekwagira Ukumuhurira atia na thimu yake ni horie. ndagihorie thimu muthenya mugima Sawa. Kimuhurire omwire akie thimu. tuthi ukahuruke Niki. Suzi niki kioru. shiru itago ntumenye uria tugutethia Suzi Tondu niki eka? riu thaa ici ekuriraga ati tondu Kim ni amuhoreirie thimu ndumwaririe at least ahorere He andu ndiramba guthie ndacoka ni ngumwariria. shiru ndu ni wa bata Wi haki ndakwira ndacoka ni ngwaria nake sawa. Ruo gutura uraga. Ni maundu makuria ni mamboete piu. Tigane na niĩ njikare ndĩikandĩte kamucemanio ngue ndarikia gukuo nĩ ngamuhũrĩra thimũ. Uraria atia? Nĩ ũndeheire mathĩna maya mothe. Onawe ni wendaga. Nĩwe wanjĩrĩirie. Okay, tutige gukararania. Tani twethe kihonia. Rĩu tũgwĩka atĩa? Thikiriria. Siro ndakamenye onondu onoriku haha. Ndukere Siro. Niki Siro ndakamenye ona atia. Triza. Siro ndakamenye ki? Andu aya matuire manyumbĩkĩire kĩihu. Ũmũthĩ nĩ ndamanyitukia. No nginya manjĩre nĩ atĩa ũũ matuire mahithaga. Suzi nitwaria na Siro na nitona Niende ugadi kuririra mundu ringi. iyo na tiedia njuru Mundu tari na bata nani. Mundu wira haciake ndiramuririra ringi. ni andu aingi muno mekoraga handu-ini ta haha no ti undu muritu no ugie mwana no coke cukuru Urona gucoka cukuru. Ni ndirarigwo mwana uyu aririaga ki? Arinyuaga ki? Nguo nacio rikiraga cia kuma naku. ndiramenya no ndukamake kwiragwo cia ciana ciumaga iguru ciendinangie bata no kwihoka mwathani Ni ndiraciara mwana utarendwo. urageria kuga atia Ni njui uria ngwika na ndeno. Suzi ndugakorwo ureciria kuruta mwana ucio Ndeno ni yakwa. Na ni njui uria ngwika. kana ngutware gwe pastor witu akuhoere Ni ndirenda uhoro wa pasta. Nĩ inyuĩ ndĩroria, Siro ndakamenye kĩ? Mũtũraga mũhithaga maũndũ mothe nĩ mũranjĩra. Siro ndakamenye kĩ? Okay, sawa, ona okorwo no muhaka umenye ni sawa. Yuma surprise birthday yaku. No wage surprise. Surprise kĩndũ? Surprise birthday niki? Oh, ti birthday yakwa. Kai, yani nĩ mũkũririkanaga? Kai. Tũrangĩthũkia maũndũ, niĩ ngoragwo mũkĩĩgu-ĩ. Nĩ mahakuhĩ gũthũkia maũndũ. Kumbe nĩ manjĩciragia. Ti birthday party yakwa. I can't wait. Mũkorwo mĩbangĩra kũ ĩgũkorwo ona mũtikanjĩre thiai na mbere.
Botige, keki ni iriku? Black Forest, Sweet Forest, Red Velvet? Okay, sawa. Yothe. Haya, thiĩ na mbere ona reke thiĩ. Kai. Tamaka nitũngĩanyitwo kĩo. Rĩu tũgwĩka atĩa? Mwĩhaki nĩ ũhoro wa birthday. Ei kwanza ũcio no tũhũkwo ndagĩka o yothe. Ndũkĩmũhũrĩre thimũ. Reke ndĩmwĩte tũbange maũndũ maya ithuothe. Sawa. No mũhaka ndĩmwĩre personally. Na ndũkaume haha no igua. Okay. Yo Tuikaranie nguona tokorehe orimu. Tuikaranie nguona tokorehe orimu. We, kaĩ tũgĩtinda na ndirenderio. Tũrehe menu. Ino kaita kile kile ndĩrenda. Indo ciothe cia haha nĩwe wĩigĩte menu. Hũrĩra matumbĩ merĩ ma ngũkũ hiku. Ngũkũ hiku. Okay. Kĩndehere mũcere. Cere. Pilau. Pilau. Soda ĩrĩa nene. Maĩ mahiũ. 2 liter, 1 liter. 1 liter. Okay. Na cabaci ithatũ. Brown kana white. Sawa. Ndehera mandathi. Mandathi. Harĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ mwende gĩcũrũ mũgagatu. Tutina cũrũ. Sawa. Kĩndehere icio. Tabatige ndukambe gũtũma. Aya, ũkĩoreka haha. Gũtirĩ. No ũcio ũkoragia nake na thimũ. Hatirĩ. Nyũmba ĩno kwĩ ũndũ mũrahitha ĩ. Nĩkĩ mũrahitha? Gũtirĩ. Ndũgũtinda haha ũkĩnjokeria atĩ hatirĩ gũtirĩ ti ũndũ. Nĩkĩ kĩratũma ũnjokerie ũguo? Hatirĩ. Wewe wanjĩra ũguo rĩngĩ nĩ ngũkũgũtha. No igua? Suzi. Iritu gaka gwĩ kĩndũ kĩrĩragathumbũra, tiguo? Nĩkĩ kĩrakagia? Hatirĩ. Shiro. Hau ndũngwenda gũkwĩra. Niĩ ndikwĩhia rĩngĩ. Ndirĩ no nguĩte rakenyuma thayũ biũ. Niĩ harĩa nginyĩte rĩu no mwaka njĩre Cirũma. Ĩni. Mũgathe wena nĩ mũnogia ngingo. Nĩ njũĩ, nĩ manjĩrire. Makwĩrire ũhoro wothe? Ĩni. Na wĩ sawa? Ĩni, ndĩmerire mathiĩ na mbere. Shiro ndũnarakara. Ndakario nĩkĩ? We kwanza mwĩhaki wĩ kanua mũno. Rĩu ũkwendaga kũmacuka atĩ nĩ marabangĩra surprise. Ona harĩ ũguo nĩ ndĩmakorire manjĩra nĩ surprise yakwa marabangĩra. Niĩ ndiũ ũhoro wa surprise. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Triza na Mo makoretwo. Haya. Mwĩhaki no nĩwe ngũgĩrĩte. No ũrarũgamĩrĩra iruga. Tũthiĩ. I can't wait. Nĩ mũkoragwo na kĩnyũthi? Karibu customer. Thank you. Yeah. Istikire hoere. Si sawa. Yeah. Ni harĩ kĩndũ kĩngĩ. Hatirĩ. Okay. Haya. Enjoy. Mo. Kama kuri nao. Hauma na kamũcemanio haha ũguo. Mũcemanio ũcio Triza kũnjĩra muma naguo. Ona nĩkĩo twĩ haha. Rĩu rĩ, Cirũma haha.
Nathi akimenya kuna surprise birthday party yake. Aja. Birthday yake. Bithe kauneka surprise kega. Riu thina ni atiriri. Ara surprise ona ki. Atia. Tani twecirie ii. Nimuraririkana ria Ciro ati ndakenegena ati ni aceragirwo ni guthi wira tondu ikara kurahi muno na airport. Aga traffic bla bla bla. Ya, riu agent wakwa ni arahurire thimu aranjira atiriri. No na estate hakuhi na airport. He mundu urathamire. Ya. Okay, ni ndirathire kuona nyumba na nyumba yo ni thaka few. Arafu ni mansionate, ti flats na rent no toria turi ha gwitu. That's unbelievable. I know. Hello. Mwenderio gatwe. Ithuĩ sawa. Mwe sawa. No ugendeherwo ngirathi ya kunywa nyamũ ĩno. We, rehera customer ngirathi. Kĩhurũkage ii. Haya. Mwana kiucio ni muthaka. Otoria ngugaga rent no toria turi ha gwitu. Hena andũ tũtaranyitana. Birthday party ya Ciro ĩrokanĩrwo hana nyũmba. Mo. Tipate ni takiheo. Atia. Tukue nyũmba tũtware birthday party-inĩ. Tutigũkua nyũmba. Ngai. Okay, Mo. Nitũgũbanga maũndũ tũcoke tũkwĩre sawa. Yani tukue nyũmba tu. Mwihaki, tani tuthi tanacererwo tuthi tuone nyũmba ĩyo. Ni ona ndiye ndirathiĩ kũ. Kim ni arandigire. Mamu itu nake ni ucio ona ndarenda kunyona. Suzi tandora wega. Ino mithako niyo itarenda kuona no igwa. Tathie. Haya ndothie. Oima please Shiro, ndukareke thie ndaguthaitha ma please. Nĩ mwarutithia wĩra manginya hwaĩ-inĩ. Wathi na kutikana kuona gũkũ rĩngĩ. Acio hiki aku twarae kũrĩa ibanda-inĩ. Gũkũ ndũkanacoke rĩngĩ. Sawa. Ye. Ndagĩtarĩ. Ũhoro waku? Ona ithuĩ tũrĩ o kuo wega. Rĩu rĩ, wĩ gabiba ngwendaga ũnjĩkĩre ĩ. Ndĩna ga sister akwa karĩa kanini, ngwendaga goke gakuone. Yo Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe